ningucokeria president wa bururi witu wa Kenya ngatho tondu agutwikira barabara ino ya maumau rami nuketu ne tuge ni tuonete uthi wa na mbere kuma hindi iyo iragire rami gitumi ni tondu twendagia macani haha tukiendia muthenya uyu ungi ni tondu wa barabara guthuka na ugitige ni kaima hara bande ni gathiruka ugwe iria-ini igathiga gikirite igathi nginya kamba ni gacoka na ihenya kundu ucio hatu na ngatho nene muno ni tondu wa mutongoria uyu witu wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ningi barabara ino ni yari na mathina maingi tukiwa kwambirita na kiurami barabara ino ya mau maurundi ri ingikirika ri biacara ni ikuhinguka niguukage ni magure migunda gukugera biacara cia iria iria rihinguke ciari githukurithie na njira ina raithi ucoke uke ngari nyingi cia matatu na biacara nyingi ihinguke na kugera maundu manene ona matura maya maitu na no tukoneka tugithi na mbere nitukenete muno ni undu wa Uhuru Kenyatta gutureera barabara ino ni kuhingura maundu maingi muno megii cai megii urimi wa ng'ombe megii urimi wa makorobia megii urimi wa nguku na megii urimi wa kahua tondu no turakihanda kahua guku uguo ni ngatho nyingi muno hari muthee Uhuru Kenyatta turagera mau mau rundi riu kundu kumwe ni ndiku paracentage nene ni iria rikite na hindi iria mbere iyo itararĩ thondeke ni turagiĩkaga mũno tũgĩũka gũkũ thĩinĩ wa kanitha wa AIPCK ikaga na rĩu maũndũ nĩ mega na tũtiragiĩka ona ngari citũ twĩta atungatĩri citirĩ na thĩna nĩ irathiĩ wega na tũngiuga thirikari ĩyo ngai amĩrathime mena mũnini wake ngai ameke wega tondũ nĩ matũtwarithĩtie wega ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩkĩhoya tondũ mau mau rũndi-inĩ kĩrĩ na ciana ciayo iria barabara iria ingĩ cikĩnyitĩte mau mau rũndi no twende president witũ na gĩtĩo gĩaku uge barabara ya kuma gĩthũngũri gũthiĩ Nyambarĩ nĩ ĩhutĩtio nĩ mau mau rũndi no nĩ njũru mũno andũ matirahota gũthiĩ na kuma gũkũ kaga gũthiĩ gĩthũngũri he barabara ĩtagwo ya Rũng'ũrĩ gũthiĩ ũguo ĩgereire kũndũ ĩkahutia bara ĩrĩa yumĩte Kambũrũ no twende onayo wathane ĩrĩke na twĩkĩrĩrwo rami nĩgetha akristiano na aikaria gũkũ gwitũ makorwo na mĩthiĩre mĩega.